Matereba a turera na makĩria thabarĩ ndaya makuruhanĩtio hamwe na andũ angĩ arĩa marutaga motungata ma bata ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19 bũrũri-inĩ. No thengia wa gũkua mĩrigo, matereba aya nĩ makuruhanĩtio na gũkua mũrimũ ũyũ wa COVID-19 kuma gĩcigo kĩmwe gĩa bũrũri nginya kĩngĩ. Ũndũ ũyũ ũhithũkĩte kũrũmĩrĩra kuongerereka kwa namba ya arwaru a coronavirus kaunti-inĩ iria ikoragwo mĩhaka-inĩ ta Kajiado, Taita Taveta, Mandera na Busia. Haha thirikari ĩkiuga ciigana nĩ ciigana na matereba aya rĩu no nginya mathimwo. Looking at the number of cases that are developing, for example, in Mombasa, and where the port is, then it's very high, it's highly likely then that the truck drivers, the turnboys and the loaders are likely to import that COVID-19 from Mombasa across the transport corridor and all the way to our neighbors. Watho wa gũthimwo kwa matereba aya arĩ o ũmwe wa mĩtaratara ĩtiganĩte ĩrĩa ĩrekereirio ũmũthĩ ĩgiĩ matereba a turera, kũrĩa ningĩ mathĩtwo gũtigagĩrĩra marĩ na marũa ma kuonania nĩ mathimĩtwo COVID-19 na matirĩ na mũrimũ ũcio hĩndĩ ya thabarĩ ciao. For any truck driver who starts his journey today must have had a test 48 hours before starting the journey. So if you are a truck driver and you intend to travel to Malaba tomorrow, you may not do this because there will be checkpoints along the way that will be checking whether you have been tested and confirmed COVID negative. Thengia wao, thirikari nĩ yanĩrĩire kwambĩrĩria birigiceni mĩkawa-inĩ ĩtiganĩte na ĩrĩa ĩhingũrĩtwo hatarĩ gũthingata mawatho ma ministry ya ũgima wa mwĩrĩ, gũkũ thirikari ĩkĩrongoreria kũhinga mĩanya yothe ya ũtheremia wa mũrimũ ũyũ. A few have totally disregarded the guidelines and opened restaurants and eateries without new permits. Let us reiterate here as a Ministry of Health, we shall not hesitate to close down those restaurants. And it's not a warning, it's an advice that starting tomorrow, we shall be sweeping across. And if you are met operating your restaurant without due permits, then you have no regret. We have no other alternative but to close down your restaurant, and indeed, you are liable to persecution. Minista wa Ũgendi Najib Balala hĩndĩ ya gĩikaro kĩa ũmũthĩ ningĩ nĩ ahithũrĩte mũcemanio wa anyiti itemi ihonge-inĩ itiganĩte na ũrĩa ũtanyĩtwo kũhanĩka kiumia-inĩ gĩkĩ nĩguo gwetha njĩra itiganĩte cia kũhingũra ũtonga wa bũrũri ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa kĩng'ũki gĩa COVID-19. We as government, we want to put all these measures in place so that we can go back to normal. In the hospitality sector and the tourism sector, we want to gradually open this sector as well because it is worstly hit by this pandemic. Maya mahanĩkĩte o rĩrĩa andũ 32 mahetwo rũtha kuma thibitarĩ thutha wa kũhona mũrimũ ũyũ na gũkinyithia andũ 239 arĩa mahonete mũrimũ ũyũ bũrũri-inĩ, rĩrĩ namba ya arĩa marwarĩte yongererekete na andũ angĩ 23 na gũkinyithia andũ 672. Namba ya ikuũ bũrũri-inĩ nayo yongererekete na andũ 2 na kũrũgamĩra ikuũ 32 bũrũri-inĩ. Recoveries happen all the time from COVID-19. If one is infected with COVID-19, it is not a death sentence. Most people do recover from COVID-19. And since this is a new disease, this group of people who recover from COVID-19 continue to make substantial contribution to the knowledge on COVID-19. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaũra Wagunya.